Binya na Mheshimiwa Ikonya tondu ne njui no aragia na andu aneneri na no aritie na magikwira mishara ni kurihwo na kirihwo ri riu na kiuria gike tukwambia nawe to no kone kiguite kaundu no mbeca cieko turaiguire jera afitha nene ya jera na afitha nene ya borithi ati makigira ekwirwo rimwe magira na taxi na gikone mekwenda guthii na ngari amwe makoiga manacoka muhuko magekira ngari veturu tondu matiratumirwo mbeca ririkana ruhonge ruru rwa borithi ni rwaheirwo mbeca ati nigetha rutuike independent koguo mbeca cio ikiranio na iria cia ministry ya interior maroiga ha hena igacia na hena maundu matarathi wega amwe maroiga nginya stationary maratathi nio maregurira afungwa agiko mwina muohwo kuria jera mumutwarire irio otherwise mwa kumutwarira irio ucio no ndumwe na mundu wicakahora tondu ni egwikwira kuria matirona gia kuria gutire kuratumwo mbeca thukuru twaigua rucini no mothe arimu anene magikaya maroiga ni mekuhinga thukuru na maingate ciana kana magicire cinuke tondu ndukuiga ciana ciene thukuru na nduri na kindu gia kumahe matimatumira mbeca ni thirikari mbeca iria ciari matumite nicio ihuthikite na mutino ni ati mwekite budget mu irio cikuma mbeca ici suddenly thitima irongerereka irio irongerereka vetro irongerereka maundu mothe marathi iguru mbeca ciothe iroka irahana ni ciathira koguo ngwicira na aciari mahota gukorwo makirwo macoke ho mongerere mbeca iria makorwo makiruta na aciari nao matikiri na kindu warora ruhonge rwa NHIF kuratuika nginya kandi ya NHIF ndiramukirwo mathibitari tondu NHIF matitumite ciringi bilioni 20 kuri mathibitari koguo mathibitari marakwira we angikorwo ni gukana kandi ya NHIF ugucokora ugutari murigite ukana cash kana uke na insurance companies ingiciiriga warora mbeca cia kuru gutiri mbeca ciringi bilioni 10 matineto agakuma mweri wake warora counties no gukaya matindite makiuga magavana tukuhinga county every other time na hindi yori indo ciothe no kuongererwo ciongereirwo bei na gutire na thairira tondu mbere na gwa na thairira cia vetro cia gutire na thairira gutire na project nene cia infrastructure irathi na mbere tondu ciothe ni irugamitio na thirikari twarora ni rogotete ciringi trilioni 1.5 thirikari twarora ni kombete ciringi bilioni 700 uguo ni kuga thirikari ina ciringi ta trilioni 2.2 Mheshimiwa Ikonya tondu we ni ukiui hihi no ko ni ukiui kaundu kaundu totoi ndirigite mucamanio kandio ngari cicenjetio no hihi ni ngugitwo no ngwiciria kiuria kiu tubathie kurania oguo woria hihi mbeca ithiete ku tondu oguo waigane ati tukombete bilioni 700 okohe undu twikireire kahinda-ini gaka ni uhoro wa ungania wa magoti ona kindu kiria gituteithitie gatonye na tucokerie Ngai ngatho ni undu wa mbura iyo andu magakorwo ati mboga ni igithie kigite raithi ona kindu ta managu na indo ta ici gakorwo ironeka ina materere atha tungire handu horu muno makiria na ni wega thirikari iko transparent na gutwira uhoro wa mbeca kuria mbeca iri tondu mbeca cia rogotwo ni tubatie kuona mitumirire ya mbeca twakorwo tukimenya atiri mbeca cia infrastructure ini cia thirikari expenditure ini cia thiki tondu iko misara ni racererwo iko njera ni ciambia gukaya na muno makiria mathukuru maitu na mathukuru kwanja hau ni ndagia kihakirene muno tondu ni ngoya Ngai muno mathukuru batikambia kugoma tondu mwana thukuru na kogo ikwega tondu kuria matituragio irio ko ri thaa 7 moka mucii mamenye gutiri gia kuria kuu nikuo kwihire muno makiria riu ona ora twikaga ni ati ithui aciari ni gutindira matindagira mena kuu mawira-ini nigetha mahonokie kanyamu ga kuriha thukuru riu kuguo ni gukirituhite muno gatonye ndiamakire muno kiumia giki na ningwira tugwete horo ucio tondu ni ndirakorire governors magithaithana ta ciana magithaithana kindu gikiritwo watho-ini ati mbeca cia county maremitirwo na reke ngwira thirikari ikoretwo igika miaka mihituku and I think this one is going to be worse na ijohoya muno thirikari tondu ndimisupportaga metikire matige kiyo marigire ni mekuririze mbeca kiumia giki most likely itikuririzo by Friday what happens guthia game wiho ikorwo igatagati ga control of budget na mundu gwitwo treasury ko control budget by next week ni agakorwo hihi achiuga no korora arorithania budget against requisitions iria ciekitwo kuo so I take 1 week horo wothe ukorwo gikwo nigetha riri tukinye the end of the financial year na haria mbeca cia ririzwo iririzagwo mbeca nyingi pio ikarizerwo kaunti-ini na ni wega andu aitu aria mathikagiria bamenye atiriri ti mbeca iririzagwo mbeca ati cash ati muigue gavana ni anengerwo bilioni 3 ati wiciria mbeca icio ciarehwo na marori kuu ci system-ini system ni iri haga system itagwo IFMIS ciaririzanirwo hamwe na ndio hakorwo hakuhingwo na IFMIS nere muthenya uria hingagwo ndaiguire governors maki request twarwo nginya 15 ongererwo nginya 15 next month what happens atiri moririzagirwo mbeca at the same time
negetha if miss a clog ere mo nego process in fact ikondo wakorwo ho igikati kaunti ciothe ciageria kuriha kindu kimwe kuriha kanya mako gathiuruka gore ona ga computer kana network ya thimu yurite gathiuruka ta nuthu itha kaikari ha single transaction ugo ni kuga atia mathaa ma kuriha magakinya thirikari ikahinga system yahinga system gwatuika ati kaigua kaunti ya Kiambu ni racokirie bilioni 1 na milioni 600 mukambia bara ya governor ati ndathondekete barabara ndekete maundu maria mangi mothe na mbeca ni ciacoka na tikwenda gwake no control no mundu gutwo auditor general akaruta report ati mbeca ni ciakire atia ni ciacokire no mahitia matiari ma governor uria ni system cia thirikari na direciria atiriri taru ngira thukuru hari iroretio urore prison hari iroretio ndaki system cia hingwo tukorora ku and especially counties tadu icio ndicio njikirije muno ni cia affectagwo ni IFMIS kugu hena thina munene muno na tubatie gukorwo tukirwo mbeca ciiku tondu ni irarogotwo in fact tukorwo he ndu twikirire muno na thirikari ikirire uhoro wa ungani wa magoti na tondu cost of living no irathi iguru na mbeca no turakomba mbeca in fact ndingihota gucokia kiuria kiu ngwire honestly ngwire kuria mbeca iri ni ndiroria o uguo roria na mbeca cikiriku haya tondu no kurituha kurarituha Teke tuigua akiri no ko ni areciria. Thank you muno mbona gatuna. Ndio atiriri. To gwikonya ugari. Ndigwiciria niona ni kana onawe. Ona ikonya ndigwiciria kuri mundu ungiota gutira kuria mbeca ciri. Ugi atiriri mbeca ci haha cikirite haha. Thirikari na igira yatwirire atiriri. Makorire kiondo githeri. Empty coffers. Na oho magicoka magitwira atiriri. Na haha niho uhoro wambagiriria. Atime twina evidence kuri andu makuire 26 billion kiumia kia muthia gia thirikari irathirire kari andu makuire 26 billion na mwanero na ndanacokera haha tabarĩra-inĩ no ngauga atiriri mwanero ũguo ni deputy president wa bũrũri akarũgama kĩng'ang'a-inĩ akoiga kuri andu mathire na 26 billion kuma treasury na nginya ũmũthĩ thirikari no ndĩrĩ yatwĩra atiriri no nao ũcio makuire mbeca icio. Hau niho muingi wambagiriria kuria atiriri ona ici turerwo gutiriri aiko tutikire turerwo ici ciathire nao ri icio nacio turerwo gutiriri what happens hari MP wa haha kitu yoroigiria atiriri ndi muthikagiria muno etagwo gwicetagwo Dr. Mulu gwicere ni ndo tureka thini no Kitui Central araugire atiriri gutire thirikari iri yahota kuthie na mbere na go tax ado makiria ma ohoti wao. No government can do that. Ati mu tax ado leu mukinyie haria magiro nuko magikinya go taxwo leu muthi na mbere kuma hau ati mwiciri ugo nigo tugwaka bururi kogo ri no reke tugi atire bona gatonya o haria tugucokete tukiuga ati kiuria kiu tutingihota gucokia tutikuhota kumenya maundu maria turathi na mbere na kuona magikika ri maundu maria ni ndi mundu wa kawaida kana ona wanjiku ari kuria ari icagi-ini na kundu kuria kungi akionera to muthi riu kiroko ri tucemanithi haha Safari Park ndio ne mbeca cigana tukwina no twende tukaheo budget yo mwisho horo twirwo atiriri nigetha andu macemanie Safari Park mari eri ni mbeca cigana mahuthira cia thirikari tondu riri mauna cicio nicio ciuria andu mareyuria atiriri agiko hena mwana kana cukuru irahingwo tondu mwarimu the principal ko ni aremwo ni kuiga ciana ici guku ni undu wa cost of living ri na mwena uria ungi wa taoni kuri andu macemanitie mari na manyue ri na mbeca cia thirikari ri exactly what tondu mahoyaga tonya ri na ni kuga kahinda kagiria tu mabricate ni atiriri ogirora hingo yothe ya Labor Day mbere ya Labor Day the day before tucemana goicia Sunday before tucemanagia kanitha ria haho gwitagwo St ha Jogoo Road dirikana itagwo ni ACK Church tukahoya na tukahoera bururi na tukahoera Labor niki gitumaga twage gukorwo tugiciria atire ona muthenya to muthi no tucemanie Uhuru Park na tuhoe na andu mainuke no mwaka tucemanie andu marie na manyue na gukorwo atiriri nita na ni horo ya prayer breakfast wa mwana na Americans tondu ko ni kuo economy yao ni yakite wega thina ithu tugeciria ati no tuikarere turia na tunyue hendiria hena mwana uraingatwo cukuru tondu ndarihite bithi ona bithi ya 5,000 twakaingatirwo riu macio nimo maundu maria thukatonya marakorwo makiuria atiri to ni twerwo gutire mbia ri na to muroro uguo no murenda kwandika CSs 40 na kindu ri at what point muri to convince ati yes CSs 50 actually yes 50 okoragwo kiuria atiriri at what point thirikari iri convince andu ati tutire na mbia na twarora itangi uria wikuo na maundu mangi maingi ma muthemba ucio how no track ya kiuria atiriri can we be told the truth twiro mahari na president thite maburi 30 nja na delegation
within 9 months. Nĩ mbeca cigana tũrerirwo tũige budget-inĩ cia thabarĩ? Treasury iraheanĩte proposal ya 700 million. Abunge maramera mongerere 1.3 nĩguo cikorwo ciĩ birioni 2 cia president. 2 billion nĩ cia thabarĩ. Yes. Haya, katũigue mheshimiwa Mũtonya, we nĩ ũreciria nĩ ũĩ kũrĩa irĩ mbeca? Orarie ngugo ta wakiri, mũndũ othe nĩ areyũria nĩkĩ kwĩna wagi wa mbeca na mbeca nĩ cirarogotwo. Ti kuga tutikombete kuma na nja nĩ tũhetwo ũira ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ ũngĩrora mathĩna marĩa twĩ namo kũrĩa matũũra-inĩ nĩ mathĩna maingĩ. Wĩkũigua rĩu arimũ nĩ manjia rĩu nginya kwanĩrĩra na kuga rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. Ciana cianyu ci cukuru nĩ ciũkire, fees ona inyuĩ nĩ mũremirwo nĩ kũrĩha, na ciana ici nĩ cirabatara cikarĩaga mathaa ma ranji makinya nĩ cirabatara kũrĩa. Nĩ ũrona nginya arimũ mage complain, principals nĩ ũraiguire nginya makiuga atĩ kwa rita rĩa mbere gĩtheri kĩna goro gũkĩra mũcere. Atĩ rĩu no tũmaheagĩre rĩu mũcere rĩu tondũ nĩyo tũngĩhota rĩu gũcenjania na gĩtheri tondũ gĩtheri nĩ kĩgĩire goro mũno. Mbembe citiragũrĩka, mboco citiragũrĩka na maũndũ mangĩ ta macio. Ũngĩrora counties na nĩ ũkũhutĩtie kaũndũ kau. Nĩ ndonire mũcemanio mararĩ naguo wa IBEC ũrĩa ũtongoragio nĩ mũndũ gwĩtwo deputy president. Magĩcokanĩra na makauga, na nĩ ũraririkana nĩ mararĩ na mũcemanio ũngĩ mũthenya ũngĩ. Kuma mweri wa April, mweri wa May na rĩu twĩ June matirĩ marona mbeca. In fact ona ndĩraiguĩra magavana tha tondũ nĩ ndĩrarigwo ona marahota kũrĩha andũ ao mĩcara atĩa. Marahota gũtigĩrĩra mathibitarĩ mena ndawa na njĩra ĩrĩkũ. Me handũ ona makinyĩte makarigwo rĩu nĩ atĩa magwĩka tondũ nginya priorities ciao na maũndũ marĩa meranĩire na ciĩranĩro ciao iria merĩire mũingĩ matirahota kũhingia tondũ mbia nacio he harĩa igũrũ handũ cihingĩrĩtwo. Na njĩtĩkanie na wakiri na gĩkama na mũndũ gwĩtwo Ikonya rũcinĩ rwa mũthĩ njuge thĩna ũrĩa twĩ naguo rĩu mũnene nĩ atĩ nayo thirikari ndĩrahe andũ mwĩhoko wa atĩ ona tũu tũnini tũrarogota rĩ nĩ tũrahota gũtũbacĩrĩra wega, nĩ tũrahota gũtwĩkĩra mathibitarĩ-inĩ, nĩ tũrahota gũciĩkĩra project-inĩ cia kwamĩte. Tũnini tũ trilioni mheshimiwa. Rĩu icio nini rĩu makĩrogotete tondũ nĩ nini tondũ citirĩ ciraigana. Gũciĩta nini gatonya tondũ wa rĩrĩ. Kuma September. Citarakĩigana gũkĩrĩ ona mathĩna rĩu ũngĩkiuga nĩ nyingĩ na citirĩ na nginya thaa ici nĩ ũrona no marauga citiraigana. Ũkarigwo atĩrĩrĩ na mararuta kuici cia maũndũ maya mangĩ excessive gwĩka maũndũ manene, gwĩka mĩcemanio na mĩrũrũngano mĩnene. Ũcoke wathiĩ harĩa ũngĩciria atĩ hena mwĩhoko kahinda-inĩ karĩa bũrũri mũgima ũraria ũhoro wa ũrĩa mangĩhota nginya kũrehe na mogarũrũku ma finance bill ĩrĩa ĩra propose gũthiĩ na mbere na kũmarĩhia magoti ma igũrũ. Nĩ ũraigua mĩario ĩrĩa ĩrauma kuma na kũu. Na njĩtĩkanie na ũrĩa president araugire, na njĩtĩkanie na ũrĩa nginya atongoria a opposition maraugire. Ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa magũka gũkorwo magĩikarĩra ndereti ĩno na mũno mũno na ti haha second reading tondũ haha second reading gĩgũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa draft, ũhoro wa proposal harĩa ha committee amendments iria cigũkorwo cikĩhĩtũkio. Na ndĩraiguire speaker Moses Wetangula aria wega mũno arauga tũkũhĩtũkia amendment ĩmwe okorwo nĩ maũndũ ma kahũa reke tuone gũgĩtuĩka atĩ kahũa nĩ karerirwo nĩ VAT ya kahũa nĩ igũikũrũkio tuone nĩ ambunge arĩkũ acio a gũkũ gwitũ magũthiĩ kuga VAT ya kahũa yongererwo, tuone nĩ acio a gũkũ gwitũ magũthiĩ gwĩtĩkania na executive ũrĩa wothe marerwo atĩ matirathikĩrĩria mũingĩ marauga maguta mongererwo kuma 8% mathiĩ 16%. Already as it is 8% nĩ ũrona harĩa mũtũrĩre ũtũkinyĩtie gatonye. Thogora wa mũtũrĩre wĩ igũrũ, maũndũ matirahota gwĩkĩka, mũtu ndũragũrĩka, ndũrathiĩ thĩ, ndũracuka, cukari ndũracuka, ona tũtirakĩenda ũcuke no nĩ makĩongerere andũ mĩcara kana mekĩre andũ mbeca mũhuko nĩgetha andũ makĩhote gũkorwo makĩgũra indo ici. Na koguo gatonye kwĩna thĩna na o ũguo kũrerwo ona ni ndingĩhota gũgũtarĩria kũrĩa wagi wa mbeca ũrauma tondũ nĩma nĩ ũrona nĩ tũrarogota mbeca no wathiĩ kũrora priorities iria maũndũ maya marekĩrwo na mĩtaratara ĩrĩa maũndũ maya marathiĩ nĩ mawĩra ma wanangi. Okay. Haya kama tũrĩkĩrete gũcia gĩkĩ nĩ kĩũria kĩaga anja. Nĩkĩo nĩ kĩaga anja gatonye na ũngĩrora thirikari ĩrĩa yarĩho ĩgĩũka kũrĩkia nĩma kwĩ handũ yakoragwo na ndirĩ no nĩ yacokaga ĩkarĩha maũndũ matiganĩte. No gũtirĩ hĩndĩ twakorirwo na nĩ ngũririkana ndiĩ kana yarĩ Madaraka Day ya last year kũrĩa Nyayo Stadium. Uhuru akĩrora mũndũ wĩtagwo bodyguard yake akĩmũria kana ona hĩndĩ ya COVID kwĩ hĩndĩ mũcara wake wacereirwo. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, ĩkorwo thirikari ĩno nĩyo yakũrererwo nĩ COVID rĩ kũngĩrĩ atĩa? Bearing in mind atĩ
tigane bara ya marwa na nirona no ngari irakira no gutiri kindu kinene kirekeka bara yo kwa ihinda riri gutiri tabarira nene ungiuga thirikari ino ni irathie na mbere ni aigire ndi kwambiririe no ni atwirite atiriri ikwamba kurikia tabarira iria irathie na mbere giki kinini kironeka ri Mukenya aragifirira ha Mukenya arakionera ha umenye gutiri hindi kuri gwakorwo kuma hindi ya githomo gia buri kiakorirwo kuma hindi ria mutigaire president wa gatatu mundu witagwo Kibaki akorirwo agiturera githomo gitari marihi gutiri hindi kiri kiaga funding riu umuthi uyu twina mathina na githomo umuthi uyu twina mathina na itagwo Inua Jamii umuthi uyu twina thina na aria mari marikie barabara yani kila kitu gutiri kindu kirathie na mbere as far as government is concerned no akorwo ni atongoria aya aituri gutiri undu wao utarathie na mbere turonire kindu kirarehire thina muno na mawakiri na andu a judiciary monete ngari ya maraga yagurirwo ya CJ riu ni kuragurirwo kingi kinene ni ta kibist kirokire hau uguo wakiri dio akirega gutwira uguo niki no ukore na gacira ya maraga ni yakora ya maraga ni yakora ungithie thiine wa parliament yes to ungithie niguo ndirauga ungithie thiine wa parliament the same ungithie gwi first lady riu twi atatu riu ona riu magiuka ta riu ni ndirakenire muno muthenya wa ira he mundu urathiite kugeria muithikiri uraheanirwo wa electric na kamuithiki ni kararutite wira no araimitwo ni thutha ni ngari nyanya agithie kugeria baithikiri na riu warora mihuthe warora mihuthe at the end of the day rako more expensive yes atongoretio ni kibi agacoka guku thutha aria maramumonita ni igana ni ngari nyanya na ti tukari tunini green energy ari mbere black energy riu ndenda kuga atiriri gatonye thina uria wina Kenya ona kumera marihe igoti ona gutirari na thina no kurehe igoti ihinda riri matarona kwi undu kigina kia muingi gitareka tondu kuma hindi ya covid ruhonge rwa KRA rukoretwo rukiongerera expectation cia ruo na rukarogota mbeca nyingi gukira uria maratanyite no riu thiku ici matirerwo matwire ni to uria twerirwo kuria gwa KPLC ndugacoke kumuonia marihi mau mothe monagie tunini riu tutironio marihi maria mothe megwa KRA kwa ihinda riri no ririkane atiriri gatonye thirikari ino yoya ni aigiri ati ni twamba twacerehura budget ya thirikari na milioni magana maigana bilioni magana matatu ciathire ku no anyita cirahuthika na njira iriku ndacoka ndakwira atiriri gatonye twina thina ona to riu every Sunday tutingihota guquantify hama iria tucokete guthie o county igongona riu ririaga mbeca cigana maybe no riturikirie bara itu ya kuma haria hegwitwo Kirwara kinya Njogoo Kimakia haria Thika tondu ikarite miaka mingi muno ikuringana uria ndirona cigithio o hindi kwa ihinda kwa mahinda no ni kumu gatonye ni twariema kungikinya handu ati kinya aruti a wira thirikari no wanjiriria kumera ithuĩ tutiũĩ kana twĩcua no nĩ ati tũtigũkomba tũmũrĩe na gũtirĩ hindi kinya hindi ya Moi kũrĩ gwakinya ati tũgũkombaga tũrĩhe aruti a wĩra ngagĩciria atirĩrĩ maũndũ maya mothe marekwo maybe tũkenie mũndũ tũmuonie twĩna capacity nĩguo tũkombe makĩria ũcio no woni wakwa kĩũmbe tũkerwo atirĩrĩ akorwo nĩ mũrenda mbeca na inyuĩ no mwĩkire ũũ no tũkorwo atirĩrĩ nĩ kamũcinga tuonereirio ũguo no mũhaka mwĩke ũũ nĩguo angĩkorwo nĩ mũkwenda mbeca na inyuĩ tũkĩmwe tondũ twĩna gathĩna kwaria ma no ngĩona nĩ ikonya na mũndũ gwĩtwo Mũtonya mara support oro ũyũ twĩna gathĩna Aya, sawa. Eke ndeto tumekinyia au tondu na tũngĩtindĩra ndeto yo gwĩciria rĩu ndĩngĩkĩona njĩra na ndĩngĩona anja no ndirikane Safaricom nĩ maragũthaĩrĩra ũtungata ũyũ nĩ ũrĩa mareta tũinuane maroiga tũnyitanĩrĩre na haha ũkerwo airtime ĩrĩa ũkũgũra ũkũheo o ciringi ndagĩka ĩmwe nĩgetha ũhote kwaria wega na warie na andũ othe gũtekũmakania mũndũ thĩinĩ wa network ĩrĩkũ gaka nĩ kaũndũ kega mũno kuma gwa Safaricom mũhiano ũngĩgũra airtime ya ciringi 60 nĩ kuga we wĩna ithaa igima rĩa kwaria na mũndũ wothe ũrĩa ũngĩenda kwaria nake hihinya *444# kana wĩkĩre thĩinĩ wa my Safaricom app oho nĩ twagweta twaiga thabuni ũrĩa mwega biũ wa kũgitĩra bamĩrĩ yaku hĩndĩ ĩrĩa ũrenda methambe na thabuni ũngĩnina germs mĩthemba yothe nĩ thabuni wa Dettol kwĩna thabuni wa Dettol wa gwĩthamba moko kwĩna thabuni wa Dettol wa gwĩthamba mwĩrĩ na Dettol ĩthondeketwo na ũtaaramu wa igũrũ mũno atĩ germs mĩthemba yothe nĩ gũka ihukio na ĩninwo nĩ thabuni ũyũ
wa mwanya koguo wathi nduka-inĩ tiga kũgũra thabuni tia thabuni wa Dettol gũgĩtĩrwo no marathi na mbere na kũnengereria mbeca oro ithaa nĩ mareka draw na wahota gũkorwo wĩ mũhotani wa nginyagia 1.2 million ũngĩthaka na ciringi 60 ũcikĩre thĩinĩ wa M-Pesa na ũririkane paybill number nĩ 77700 na account name kiugo kameme haya gatũrĩkie na ndeto ĩno na gĩkĩrĩ kĩũria o rĩngĩ ngũria baratha nĩ mũrona kahena ũgwati nĩ twambĩrĩirie kũhorokera maũndũ-inĩ marĩa tũngiuga ma ũdictator maũndũ-inĩ marĩa tũngiuga ma kũigua ũterwo mũngĩthikĩrĩria abithaa gĩthirikari nĩ macoketie ciugo cia mpende msipende mwende kana mũtiende ciugo cia ũndũ ũcio no mũhaka ũkinyanĩre magoti macio no nginya ona tukĩragwo hena public participation actually ona nĩguo ngarigwo public participation ĩkĩrĩ yake hĩndĩ ĩrĩa kũrerwo atĩrĩrĩ tiganai na maũndũ maingĩ mwatho ũcio nĩ ũkahĩtũka no mũgacoka mũkerwo heana deputy president ũcio nĩ ũkahĩtũka no gacoka ũkerwo taheana mawoni taheana mawoni no nĩwerwo nĩ ũkahĩtũka ũkarigwo mawoni nĩ make na rĩu ningĩ mũno makĩria ambunge marakinya handũ mararorwo na maitho marerwo ndĩrenda kuona no ũgacoka ku mũmbunge athiaga kũvote na conscience yake thamiri yake na kĩrĩa areciria nĩkĩo kĩngĩguna andũ ake no nĩ erwo atĩrĩrĩ ndũkahũthĩre thamiri yaku ndũkahũthĩre wendi wa arĩa magũthurire kũrĩa mbunge forget nĩ nguona no ũgathiĩ kuga kũrĩa no hihi gaka nĩ kaũndũ isolated kana hena ũgwati tũkwambia na wakiri rita rĩrĩ kĩnjuga atĩ Mr. Gatonye ũguo ũrauga nĩ ũhoro wa ma ona kĩrĩa niĩ kĩramakirie mũno ti gũkorwo gũkĩrwo atĩ nĩ tũrenda kuona nĩ no harĩ mbiru ĩno nĩ kũrĩ arĩa marakĩarĩria na gũkũ thutha rungu makauga nĩ makavote no nĩ warĩkia kũvote harĩa kĩng'ang'a-inĩ andũ othe nĩ mamenyaga harĩa waikia kura yaku no ũndũ ũrĩa ndĩronire wamakia mũno no ũcio nĩguo mũritũ mũno na nĩguo twagĩrĩirwo nĩkorwo tũgĩciria ũhoro waguo mũno nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ mũjumbe ũrĩa ũgaikia no kana ũkaregana na mbiru ĩno gĩcigo gĩake nĩkĩ tũrerirwo gĩtikaheo nĩ barabara nĩ mũjumbe ndakorwo na ũhoro na bara pase mũjumbe ndakorwo na ũhoro na bara nĩ ya Wanjikũ no tithaga gĩcagi-inĩ koguo wanaigua mũkĩrwo atĩ mũjumbe ũrĩa ũgaikia no gĩcigo gĩake gĩtikaheo bara nĩ kwĩrwo mũrerwo atĩrĩrĩ inyuothe gĩcigo kĩu mũkorwo mũgĩtara atĩ inyuothe nĩ mwaregana na mbiru ĩyo na nĩ mũkuonio ũrĩa mũtagũkorwo mũkĩonio no reke njugie atĩrĩrĩ thirikari ĩno twĩnayo rĩ ĩna ũguo wa gweta ĩna ka history ga gũkorwo ĩnyitanĩte hakuhĩ mũno na thirikari yarĩ yakaigua ũterwo andũ arĩa maramĩtongoria ũguo nĩ mathomire wega mũno kuma thirikari na nĩ nguga ma ona deputy president anatwĩra wega mũno internship yake ya mbere yarĩ DO koguo tutirakĩenda kuga atĩ nĩ arahĩtia kana ndarahĩtia ũrĩa aroiga no tũkauga atĩrĩrĩ mũndũ ambagĩrĩria o harĩa wambĩrĩirie gũthomera hingo nĩ gũkĩrĩ hingo ĩrĩa tweragwo atĩrĩrĩ harĩ mpende msipende hegũthiũ nĩ harĩ nginya hingo ĩrĩa tweragwo atĩrĩrĩ mũkareherwo ikĩngĩ cia thitima mũkerwo atĩrĩrĩ mwaikĩria mũndũ ũrĩ no thitima tũgwĩkĩra haha mwaga gũikia ikĩngĩ igeka atĩa cigoka ikoyo na igathiĩ ona kũrĩ handũ ndanaigua hakirwo bara ya rami piũ yarĩka maikĩria mũndũ ũrĩa materitwo maikĩrie rĩ gũgĩtuĩka atĩ bara ĩno ndĩnakwo wega ũrĩa kwagĩrĩire nĩ kwambũrwo rĩngĩ nĩgetha yakwo wega yambũrwo yothe mahiga macio matũrire bara mĩaka 5 koguo hau nĩho tũgũcokithio wanyita na tũkauga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ witũ twĩna katiba njerũ ti njerũ rĩu nĩ katiba ĩna makĩria ma mĩaka 10 na kĩndũ katiba ĩno njerũ ĩtũhete freedom yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ katiba ĩrĩa ũrĩa yabangĩtwo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩhe andũ othe kuma mũjumbe nginya mũndũ ũrĩa harĩa thĩ biũ freedom nene mũno ya gũkorwo akiuga ũrĩa arenda na ũrĩa arenda gwĩka na hau nĩho tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrekereria tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrekereria harĩa tũkinyĩte twambĩrĩria gũcoka harĩa twaumire tũgũcoka kũndũ kũmwe kũnene mũno na nĩ tũrĩrira mũno na kũrĩa handũ harĩa tũgũkorwo tũcoketio nĩ atongoria arĩa twĩnao kĩnjigue mheshimiwa Mũtonya wani wake thengiũ mũno Gatonye nĩ kũrĩ thirikari na nĩ kũrĩ opposition na ici nĩ honge igĩrĩ cia bata mũno thĩinĩ wa mũtwarithĩrie wa maũndũ ma bũrũri no mũhaka thirikari nĩgetha ĩhote gũtindĩka agenda ciayo ona ĩna mahĩtia marĩa maingĩ mũno ĩna mũno no twende
tutingenda atä gå kaga o hä ndä ciothe nä kå negena tå ranegena no twende kuona makiona mbia njiganu cia kå rä ha andå akå rå no twende makiona mbia nyingä cia gå twara kå rä a counties no twende kuona makä rå gamia maå ndå megiä å gima wa mwä rä no twende kuona makä tå rũgamia maå ndå megiä gä thomo na maå ndå marä a mangä mothe tondå gå tirä må ndå å ngä endera thirikari yake å ru ithuothe no twende kuona thirikari ä kä ruta wä ra na nä getha yote kå ruta wä ra mä taratara ä no yothe ä thä inä wa mbunge no mwaka ä korwo ä kä hä tå kio na nä njugaga maita maingä maå ndå maingä na mothe ma gå twarithia thirikari na mbere mekagä rwo kå rä a thä inä wa mbunge na koguo president må nene wa executive na party leader wa kä honge kä a thirikari kä ama kä rä a gä a thirikari kä rathana kana coalition ä rä a ĩrathana no mwaka akorwo akä tigirira atä andå ake othe mera-inä ĩmwe na nĩ maratindĩka maũndũ ma bũrũri na mbere nĩgetha hĩtũkie budget nĩgetha hĩtũkie ona finance bill na maũndũ marĩa mangĩ mothe no mũhaka atigĩrĩre maũndũ maya mothe nĩ magũkorwo thirikari yake nĩ ĩrahota kwaria na mũgambo ũmwe na koguo rĩrĩa ndaigua president akĩaria ũguo no nyende kũigua ona to hĩndĩ ĩrĩa kũratindĩkwo rĩngĩ maũndũ maya no nyende kuona akĩaria ũguo hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩa mangĩ nginya ma kũguna mũingĩ mararĩrĩrio nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ wagacĩra na nĩ wathiĩ na mbere at the same time no twende ona opposition kuona ona me strong tigĩkeno gwitũ gatonye ona so na njĩra kwĩ mheshimiwa we ũroiga president kwĩra MPs nĩ ngũmwĩra makinya maihera mwathiĩ mwavoti ũrĩa itarenda mũvoti to you it's normal it is democracy tondu ucio nio me thirikari-inĩ na andũ aya no magũcoka mathi makahĩtũkie mĩtaratara ĩno yothe angĩkorwo ndagũkorwo na andũ taya no nĩ hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire kĩama gĩake gĩa PNU gĩtuĩkĩte kĩna minority thĩinĩ wa mbunge aremetwo nĩ gũcommand ambunge nĩwonire mathĩna marĩa Mwai wa Kibaki ona mwega ũrĩa mwega na tũmũthurĩte na wendo ũrĩa wothe twamũthurĩte naguo akĩremwo nĩ kũruta nĩ thirikari yake ĩkĩremwo nĩ kũruta wĩra hihi ũrĩa ĩngĩatanyĩte na koguo nĩgetha thirikari ĩhote gũkorwo ĩkĩruta wĩra no mũhaka andũ othe makorwo me mwena ũmwe na makorwo makĩ tondũ ũririkane kwĩna opposition na thirikari tondũ tũrarĩ gĩthurano mũthenya ũngĩ matiganĩte na kura nini mũno aya nĩ andũ matiganĩte na kura 200,000 aya nĩ andũ marĩ na ambunge nginya ndagĩka ya mũico gwatwarĩtwo kĩci igoti-inĩ makĩenda kũmenya nĩa mena majority na nĩa minority koguo nĩ andũ matwaranĩte na njĩra nene mũno thĩinĩ wa nginya mbunge cierĩ cia icirĩro thĩinĩ wa mbunge ya National Assembly thĩinĩ wa mbunge ya Senate na nĩ njũĩ ona mũndũ ũgwĩtwo president no ende gũtigĩrĩra atĩ mĩtaratara yake mĩingĩ ĩyo thii wa na mbere na ũkũria wa bũrũri nĩ ĩrakorwo ĩgĩtindĩkwo thĩinĩ wa mbunge kĩrĩa kĩnekĩo kũrĩkia nakĩo nĩgetha tũthiĩ kwĩ mheshimiwa tũgũthiĩ gwĩka tũcoke tũrĩkie na ikonya ũngĩkorwo wĩ mũmbunge rĩ na he kaũndũ andũ aku nĩ makwĩra tũtikwenda rĩ na thirikari ĩroiga kaũndũ gako nako andũ arĩa magũtwarire mbunge matirenda rĩ who is supreme loyalty wa mbere ĩ kwĩ mũndũ ũrĩa wakũheire wĩra ũcio ĩ mũkwandĩki na mũkwandĩki nĩ ũrĩa wakũheire no ũcio nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo maũndũ-inĩ maya ma magoti mheshimiwa tondũ nĩ mwathikagia ground nĩ ũthikĩrĩirie ground nĩ thikĩrĩirie ĩroiga atĩa na maraiga ĩcenjio koguo wĩ mũmbunge werĩ ũmũthĩ ũngĩathi kuga atia ingĩthiĩ gũtwara amendments tondũ gatonye kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill rĩ gĩtikoragwo gĩ casted on stone in fact na nĩ tũkwarĩtie haha ĩgĩũka second reading rĩ yathiĩ committee no ũngĩonania atĩ nĩ ũreka rĩ ona andũ aku nĩ makuona nĩ so nĩ gũrĩga rĩ amendments ciaku cingĩagũkinyanĩra ũngiuga yes tondũ nĩ ciaga no cingĩagũkinyanĩra ndũgũkĩvote no tondũ ũrĩa andũ aku maragũtũmĩte ũthiĩ ũgeke koguo rĩu ningĩ nĩ wathiĩ na ũrĩa ũkugĩte atĩ nĩ wega ũguo president aroiga no nginya wĩke koguo you see president no mũhaka acokanĩrĩrie batoni yake ya thirikari o ta ũrĩa ona Raila Odinga acokanĩrĩrie yake ya sure nĩ wega ũcokanĩrĩrie no ndakũria Wanjikũ ũrĩa mũthurĩte agĩkorwo we ndarenda Wanjikũ nĩ supreme fine okay gatonye hinya wa mũmbunge ahetwo nĩ mũikia wa kura wĩtagwo Wanjikũ wa kuma gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge rĩrĩa gatiba yandĩkire kĩndũ gĩtagwo public participation nĩ yonete kwagĩrĩra mbere ya itua rĩtuĩtwo na nĩkĩo ronire kamĩtĩ ĩgiĩ finance na planning ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Njoro Moro sorry ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Moro ĩkĩoya mawoni kuma kũndũ gũtiganĩte na harĩ mawoni 1,000 nũĩ nĩ amaraugire handũ haha hena thĩna na angĩkorwo nĩ ma wĩ mũtongoria wa bũrũri wĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ kana wa arĩa nini mbunge-inĩ nĩ wega gũthikĩrĩria mũingĩ ũraiga atĩa ndirikanaga hĩndĩ ya BBI ĩrĩa tuonete gũkĩhĩtũka yokire hĩtũkĩte thĩinĩ wa mbunge no nĩ yacokire kĩringwo iringa nĩ kĩndũ gĩtagwo igoti na haha ndĩrona gatonye harĩa tũkinyĩte rĩ
gutiri akorwo nĩ magũgũthiĩ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri arenda kana ũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri arenda, andũ arĩa mangĩtuokoa no akorirwo nĩ igoti. No nĩ ngwenda tũrore atĩrĩrĩ, kũrĩ mweri wa ĩrĩ andũ arĩa metagwo IPRA kana rũhonge rwa kũmũrĩka mathogora ma mahinya bũrũri-inĩ nĩ matwĩrire nĩ maroya mawoni megiĩ mũingĩ kana nĩ kwagĩrĩire kuongererwo marĩhi ma thitima, na maumĩrire makiuga mũingĩ ũraiga gũtiagĩrĩirwo, nĩ mongereirwo kana mationgereirwo. Rĩu koguo nĩ wega ũmenyage atĩrĩrĩ, ona kũhana atĩa ĩgũkoragwo kũhũthĩra mũtaratara no ũrĩa tũtuĩte nĩguo gũgathiĩ na mbere. Tũririkane atĩrĩrĩ, majority thĩinĩ wa Senate nĩ yao, majority thĩinĩ wa, na ĩno ndĩrabatara 2/3, ĩrabatara majority, nĩyo ĩtagwo simple majority. Koguo niĩ ndĩratara nĩ ta makĩhĩtũkĩtie kũringana na watho, kũringana na ũrĩa merĩtwo. No nĩ wega tũririkanage ta ambunge atĩrĩrĩ, twamũthurire mũtuĩke independent, na rũhonge rũngĩ rũkoragwo rwĩ independent onokorwo rwĩ thirikari-inĩ nĩ rwa magoti. Rĩu ona Kenya nĩ magĩte mwĩhoko na mbunge kũringana na ũrĩa marakĩona. No harĩa ningĩ twĩna thĩna naho nĩ atĩ hihi-rĩ mũtongoria wa bũrũri ningĩ nĩ egwatha igoti ũrĩa rĩgwĩka, tondũ nĩ agĩatha rũhonge rũngĩ rwa parliament agĩathe na rũo igoti rĩgwĩka atĩa. Koguo rĩu mwĩhoko no tũgũire harĩa he igoti kuona atĩ kana no rĩthikĩrĩria Kenya, tondũ kũringana na ambunge kwanja majority kuma gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya, akorwo ũrĩa marauga nĩguo mageka already nĩ hĩtũku. Eke tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Ikonya, no ririkane Safaricom maragũra hihinya *444# taratara wa 2-in-1 tunukiwa nigetha warie utegwitigĩra. Okay, Mheshimiwa Ikonya, ndagĩka ta igĩrĩ tũrĩkie. Ngwĩciria atĩrĩrĩ, he ciugo igĩrĩ haha cia gĩthũngũ tũbatiĩ kwĩyũria ũhoro wacio, to persuade and to dictate. Tondũ wĩra ũrĩa kĩama kĩu nĩ gũkorwo gĩkĩruta kana president agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta na mũnini wake nĩ kũgeria persuade members a parliament a mwena wao kũmasupport, no ti kũmadictatĩra, and especially kũmahe mũkana atĩ ũngĩaga gũvotera bill ĩno tũtigakũhe barabara. Wambe kũririkania wega biũ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua gũtirĩ MP ũikara kũrĩa athurĩtwo, aingĩ maikara Nairobi ĩno, matiũĩ thĩna wa barabara. Andũ arĩa moĩ thĩna wa barabara nĩ acio rehĩtĩra atĩ MP wao aga kũvote mwena mũna atĩ ndũkamahe barabara. Tareka kĩũria gatonyoria oguo in passing, na nĩworia kĩũria kĩa hinya mũno, what is supreme? It is the constitution. Na ngwenda gũcokia handũ hetagwo article 1, na article 1 nĩyo gũtũma wone opposition ĩkĩgĩa na hinya, tondũ article 1 ĩraiga atĩ of the constitution ĩraiga atĩrĩrĩ, no rika still to the bill of rights ĩraheyana the freedom of speech. Article 1 ĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ power shall be exercised through one, either directly or through elected leaders. Koguo wambere ĩraiga directly by the people, tondũ hinya nĩ wa andũ. Koguo meko exercise na kĩ na andũ arĩa mathurĩte, mũndũ ũrĩa ũthurĩte, what are you left with? Nĩ ku exercise power yo directly. Umire bara. Koguo reprieve ya mbere ya andũ ĩgũkorwo ĩkumĩra bara. Tondũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe, gũtirĩ hingo na ndenda kuga ũũ, na hingo ciothe mũthĩni angĩhũta gĩtonga gĩtikoragwo na thayũ. Ndũgecirie atĩ gĩthogoro andũ no mararĩre, andũ a Runda marare toro. Ndũgecirie andũ kĩbĩra andũ no mararĩre, andũ akĩrĩa wĩtagwo atĩa Hezet marigarĩte no hau Karen marare toro. Mũthĩni aeka atĩ ũmenye nawe gĩtonga, tondũ ũmenye mũndũ ahũta no gwĩka atĩa, no egũka. Koguo nĩ kuga atĩa, if I'm not able to exercise my power directly, ndakũheire we MP wakwa, na nĩndoka woka public participation ndakwĩra atĩ ũthiĩ uge nĩ twarega haha tũrĩa hatĩrĩrie, nawe ũcoke ũthiĩ uge ũrĩa werwo kĩa hinya. Rĩu niĩ gũtigĩrwo na kĩ, na niĩ ndina hinya wa gũthiĩ igoti-inĩ, ndingĩhota kũrĩha wakiri, in as much as no hota gwĩtwara igoti-inĩ, the legal procedure nĩ nene na nĩ gũbatara mbeca. So the easiest thing gwĩka atĩ, and ndĩraiga na wendo mũnene mũno wa thirikari ĩno, tondũ for the first time nĩ ũkuona opposition ĩnyitĩtwo mbaru nĩ andũ a kawaida arĩa matokaga Nairobi hingo ya maandamano mokĩte kũmateithia kwandamana nĩ ruo rũrĩa megũkorwo marĩte. And that is a fact. Tondũ niĩ ndĩrathikĩrĩria ground ngaigua andũ mareka atĩa maraiga, nĩkĩo ndĩrageria kũthaitha thirikari ĩno, please tũtige. Ira ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo the minority leader akĩra Kĩmani wa Icũng'wa, ndagũthaitha please tiga gũtwĩhũrĩra gĩthũri. Kiburi kiu wena kio, it was on TV. Kiburi kiu wena kio itwanona kiburi ta icio. Aramuhe examples ya andũ matatũraga. Na higo kwa haya neto example nginya ya Biwot. Nĩ atũraga ahũra gĩthũri. Ndakuire na ruo rũingĩ mũno na mathĩna maingĩ mũno thutha wa kwĩhũra gĩthũri. Gĩthũri gĩtigũtũteithia. ODV ndũgũtũteithia. Moi ndũgũtũteithia. The only thing we can do is to sit down with our people. Tandũ
tukenda uteithio wao na ndio marateithirie na ndio amacokeria ngatho hingo o hingo atĩ nĩmarekire atĩa nĩmagũteithirie gũkinya hau tuheo gĩtĩo at least andũ aitũ nĩmaheo gĩtĩo maitho ma mũingĩ nĩ maria ũcio mau nĩ maitho ma bũrũri tũkinyia ndereti hau aheshimiwa na nĩnderwo ngwĩ belated birthday mũtumia wakwa wĩtagwo Karo my mom thank you so much aheshimiwa thank you so much mathaa maitũ nĩ mathira